Kuma Ndũhiũ na gĩkeno itũra-inĩ rĩa Gĩtarũ Kabete, arata andũ a nyũmba na mũhotani Peter Wanjiru akiamũkĩra cheki yake ya ũhotani wa ciringi milioni 5. Tuna washindi wanne ambao waliweza kubashiri mechi zote 13 wakazipata. So tuko hapa kumpokeza bwana Peter Wanjiru na tumefurahi sana kufika hapa kwa sababu sisi kama shabiki.com tunafurahia sana customers wetu wakiweza kubashiri na kushinda. Kama kawaida ukishinda hela kiasi hichi lazima uhambe. Juu umeomoka. Hiyo ni automatic. Hakuna venye unaweza ishi the same place. Nawe ni millionaire. Bado utakuta usiku. Nyina wa Peter akiremwo nĩ kũhitha gĩkeno gĩa kũgwĩra mũnyaka ũyũ thengia yake gũkorwo ateretikanagia na ũma wa mũthako ũyũ no agakorwo agĩtĩkĩria ciana ciake kũthaka. Ndina gĩkeno ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa ekĩte mũciĩ wakwa tondũ ndona nĩ warũgama na ũrĩa ũikarĩte ũgagaĩte rĩu nĩ watuĩka mũciĩ tondũ mwana ũcio nĩ egwaka hake na agũre mũgũnda ũrĩa arĩtagwo nĩ wake atagacoka kũũragio kĩũria nĩ mũndũ. Nĩ ngwĩra Ngai nĩ wega na Ngai wa muoya mũrathime matukũ mothe mũgũtũra thĩ ĩno mũhuro wa thĩ. Na gĩkeno no ta gĩkĩ itũra-inĩ rĩa Rangas kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa nake Robert Oigo ũrĩa nĩ fundi wa mbao akenereire kũhotana mũthako-inĩ ũyũ na gũikia mũhuko kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 5. Mimi ni fundi wa mjengo lakini ndio nilikuwa na hiyo imani ya kuwa siku nitakuwa na hiyo pesa kwa sababu nimekuwa nikiomba na nilikuwa na matumaini. Kumekuwa na hiyo disbelief but sasa Robert yuko hapa as a witness to this thing we tell you shabiki.com is all about winnings na Robert can attest to that. So lakini vile ameshinda nimeona hakuna furaha lakini huwezi jua hata mimi niko na furaha. Na kuo itũra-inĩ rĩa Toita kaunti-inĩ ya Trans Nzoia mashabiki makigĩrĩra rwĩmbo igũrũ Isaia Meki akiamũkĩra cheki yake ya kĩmanjĩka o ta gĩkĩ. Naimiza watu wote wacheze hiyo mchezo kwa sababu ni mchezo wa ukweli. Nimefanya nimeshinda mpaka tena wote wamekuja wamefika mpaka nyumbani wote hata wamejua hata wale ambao walikuwa hajajua sasa wamejua ninatoka hapa. Kama vile mnaona ameweza kufurahi sana na tungependa pia kuwahimiza mashabiki wetu hapo nje muendelee kucheza na shabiki, unaweza pia kuwa mshindi. Jackpot yetu ni rahisi sana na ni mbao tu. gĩũthi-inĩ kiheaga Kenya mweke wa kũmũrĩka na kwĩgereria maumĩrĩra ma mĩthako ĩtiganĩte ya timu ngũrani cia mĩbira thĩinĩ wa thĩ na o kiumia wahota kwĩgereria mĩthako 13 ũkahotana kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 20. Mũthako ũyũ no ũrathiĩ na mbere handũ-inĩ ha Inooro TV. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.